Rĩu Samidoh nĩarĩkĩtie gũtuthũra debate nene mũno kũrĩa nenda-inĩ nĩ ndũmĩrĩri arakorirwo akĩrekereria on his Instagram, ndũmĩrĩri ĩrĩa mafans makorwo makĩmĩoya as a very controversial post. Nĩ matigwo makĩyũria mũno ĩ hihi no Samidoh ararĩrĩria kana who was the post meant for, tondũ it is quite a cryptic message. Na Samidoh ndũmĩrĩri ĩno yake kana post ĩno yake ĩrarĩrĩria atĩ ũrĩa it would be so hard for a man to build a successful kingdom when he has a queen who is very thirsty for attention. Arĩyo ndũmĩrĩri ya Samidoh on his Insta stories, na agĩthoma in exact words it says atĩ you can never build a kingdom with a queen who is still thirsty for attention from the village. Arĩyo post Samidoh arakorirwo akĩrekereria, it was in fact a video karĩa ararekereirie nenda-inĩ ciake, na mafans thutha wa gũkorwo makĩyonera na gũkorwo makĩona what Samidoh had shared, maratigwo makĩgeria gũtaũra na kũinterpret what Samidoh is trying to say, tondũ in other words arakiuga atĩ mũthuri ndangĩhota gũkorwo agĩaka mũciĩ wake wega when he has a woman who is busy trying to seek for attention and find attention. Na mafans maraitigwo makĩyũria ĩ hihi no Samidoh ararĩrĩria, could we be talking about his own personal life, his own personal marriage kũrĩ Eddie Nderitu kana gwĩ Karen Nyamu, but more so kũrĩ Eddie Nderitu. Mafans magĩkĩyũria could that be what happened. Samidoh felt that he was trying to build something but he had a partner who was always seeking attention, na koguo magakorwo they are not on the same page, tondũ the woman is busy seeking for attention yet the man is trying to make his kingdom stand. Arĩguo Samidoh arakorirwo agĩkiuga na akĩonania to be in support of that quote kana in support of that saying atĩ it would be so hard for a man to be able to accomplish anything when his partner, his wife, his woman is busy seeking attention, fighting for attention, looking for attention. Na mafans nĩ makĩrĩte Samidoh agĩkorwo that is how he feels, agĩkorwo that is his situation, then they would understand gĩtũmi gĩake gũkorwo agĩshare such a post. No angĩ nĩ mareganĩte mũno na ndũmĩrĩri ĩno ya Samidoh, magĩkiuga the man should strive to make sure the woman is happy, the woman is comfortable before athiĩte gwĩka maũndũ mangĩ, before ageretie to achieve anything else, tondũ once a woman is unhappy then it would be hard for her to support her husband, na magĩkorwo matekũiguana na gũkorwo mate on the same page. Harĩ debate ĩrakorirwo ĩgĩtigwo na mafans thutha wa gũkorwo makĩona what Samidoh had shared. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.